mundu kiumbe ni ekagirira mihaka na mundu ni ugaga atiriri nie maundu mamwe ndingitikira nie ndiendaga gwikwo nie ndiendaga kwaririo nie ndiendaga mundu ahagite riu ni kuri andu mahaganaga muno kuri andu mauga ni ndukanahagi nie ngeithia na ngethi cia guoko na aria ngiona icio cia moko ndarenda gutangatangwo ni kuri andu makoragwo yani o mundu kiumbe ni akoragwo ekirire mihaka ya maundu uria endaga maundu make maikare uria arenda gwikirwo maundu ni aria mamurigiceirie na uria nginya arenda kwaririo ni aria mamurigiceirie iyo ni ndereti tu ya muthenya wa umuthi twaririria uhoro wa mihaka ukiiga mihaka eno ri igagwo niki na niki gitumaga uige mihaka iyo na niki gitumaga andu mage gutia mihaka iyo mundu eigeire tarugo wanakora mundu ndendaga yani tarugo hau hakuhagwo wendera kuhagwo no we uinsistire uroko muhaganitie na mundu naturagwo muno runginya hingo yengi uga kumugeithia agakuigira kiande uguo nigetha ukiuringitwo iyo ni ndereti tu ya muthenya wa umuthi twaririria uhoro wa mihaka iria mundu eigagira mundu kiumbe thiini wa studio turi na Newton Mburu ni mutarani turi na Catherine Wangeci onake no mutarani na ageni retu no thiini wa studio muriega reke twambiririe ndereti tu ya muthenya wa umuthi nyambiririe nawe Catherine Wangeci njuri atiriri ni kuri mithemba ya mihaka ni ndagweta igana ona tariugo ni kuri ya ino ndukanguhiririe mundu nie ndi mundu ndukangukire haha ni mihaka iriku tukoragwo tuigire twi tandu kiumbe okay nyambe njuge ukienda guthie bururi ungi no kinyo korwo na passport tondu ni mari muhaka na ndungikira hau utarĩ na passport ungienda kuingira thimu-ini yaku ka computer yaku ni ukoragwo na password koguo no kinyo ririkane password yo yaku uria wamikirie nigetha ukahota gwika atia ukagia access na maita maingi turi andu ni turemagwo ni gwikira mihaka iyo tondu wa maundu matiganite no nyende tukiriganwo ni maundu maria mangiririkanaga muturire waku ni urabatara passport ya muturire na ni urabatara password to mundu uria uka aumana na kuago kaga gwikania maundu maria arenda gwika agacoka agathie no kinya we mwene we uria atiriri ni andigira ndietikagiria maingire na ni andiheaga password yaku yakwa njoke kuri kiuria giaku Njeri tondu ni nyendete uhoro wa mental health muno reke njari uhoro wa mental boundaries cia muturire witu twiragwo atiriri you are what you see, you are what you hear, you are what you internalize ati we maundu maria wonaga maundu maria witikagiria maingire hakiri-ini ciaku maundu maria uthugundaga everyday nimo magutuaga mundu kana magagutua kirio kwenda gutuika koguo ri boundary iria ni hakwa nyonaga iri bata muno ni kiria ura ingest meciria-ini maku unfortunately beu njithi ni twagire boundaries kiria kironwo thiku ici no gikumakie na unfortunately kirio ha moko-ini itikire thimu-ini cianyu maundu macio muonaga kundora uguo ni njui kiria mucuthagiriria na maundu macio murarora mutieciragia ni mari impact muturire-ini waku tondu maricio ugeciria uguo niguo muturire ubatie kuhana nondu wa maundu maria mari ureka atia urona maundu maria urathikiriria ni wega muno gucungaga niki ndiraigua tariu ona internet na kini ciagukire gwika wega no ndeto iria iramuhe no kinyoka kirago kiuria iyo niguo reality muturire ukoragwo hana nona maundu maria uraria senses ciaku ciothe wakorwo in control tondu rimwe ni turi kujaji na kaugo kamwe waugire na ringi ona nduri mundu muru no ni wahiukiirwo gitana ki kiugo thengi muno Catherine Wangeci Newton Mburu njuri atiriri hindira ndireka turekaga uthuthuria iguru ria ndereti tuitu ya muthenya wa umuthi ni ndironire kiugo ndirakorire ciugo ciretwo atiriri personal space twaririria uhoro wa mihaka ya personal space Now, hĩndĩ twaria ũhoro wa personal space, no twaria ũhoro wa physical boundaries, emotional boundaries, mental boundaries, toguo Wangeci agweta. No tũgĩthiĩ na mbere kwa advance ũhoro ũcio tuge atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ endaga gũkorwo ena maũndũ make marĩa erigĩirie na kĩ? Namo. You know, nĩ tuge ũhoro tarĩ for example wa thimũ. Ona indo ciaku gwaria horo wa no twambĩrĩrie horo wa thimũ thimũ yaku rĩ nĩ ya public kana yaku we mwenyewe Wangeci nĩagweta horo wa passwords na you know that is a very important thing ucio nĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga kĩndũ gĩaku gĩtuĩke nĩ kĩndũ gĩaku personal now nĩ twaria horo wa then materials iria ingĩ wĩ nacio you know kĩndũ ta nguo
nĩ kũrĩ andũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ me colleges ona kana mara interact ũhoro in the community mate mĩhaka we wĩna gakuo na nĩ wendete gwĩkĩra gakuo kau na nĩ ũkabangĩire rĩ wakora mũndũ ũngĩ maybe your cousin or your sister or your close friend nĩko arokeire eyoga na acoka ehumbaga kuo karĩku mũndũ ũcio nĩ ombora mĩhaka yaku na no athũkie mũthenya waku completely ũguo no hakorwo na nginya spiritual boundaries where values ciaku nĩ irĩkũ spiritual values nĩ watwarwo kwĩ maũndũ-inĩ mangĩ ũtekwendaga gũthiĩ tondũ mũndũ nĩ aingĩrĩra mĩhaka-inĩ yao yaku. Thengio muno njoke kũreganĩra twĩna thĩinĩ wa studio ũhoro wa ndereti ĩno tũraria ũhoro wayo mũndũ kwenda kũgweta kaũndũ na nĩ harĩ hĩndĩ mũndũ arĩ akĩra mĩhaka yaku na amĩkĩrire na njĩra ĩrĩkũ no kwenda kwambĩrĩria njĩra ya guoko kandĩ thurĩre kana ambĩrĩrie nawe kana ũgĩkĩra mĩhaka ya mũndũ harĩ twani Wanja wa Karanja kuma Murang'a nĩ harĩ ngiuga ndanekĩra mĩhaka nĩ ta rĩngĩ mathaa ma kũhũrĩrwo thimũ ũkona mũndũ akũhũragĩra ta rĩngĩ ũtukũ na ũkamwĩra niĩ kũhũrĩra ũtukũ aca okorwo nĩ ũkwenda kwaranĩria naniĩ hũrĩra mũthenya ũcio nĩguo mũhaka wakwa kana ta rĩngĩ no ũkore nginya gwĩkĩra nguo okorwo ndũrenda gwĩkĩra tũmini skirt kana maũndũ ta macio ĩyo no mĩhaka kana hugs wakora kwĩna mũndũ ũrenda gũkũhĩmbĩria na ndũrenda simply mũndũ ũngĩ ũrenda kũgweta kaũndũ igũrũ rĩa mĩhaka yes ũnengera kamera marĩtwa njĩtagwo Kennedy Kamau Ng'endo kuma Ndia na tukirora pati ya mihaka venye naweza sema ni hapo kwa mipaka kuna there is this that everyone kila mtu anadhani kila mtu ako indulge into something tamufira hugo uria kila omudo ako na wewe tamudo tani aiga tuthi tuka watch football kana tuthi tu yenore maundu mangi awe nduri hau we ndukoragwo kuu thengio muno na mũndũ ũkonia mũndũ gabica kamwe ũkwendaga one kamwe rĩu arĩa ya gatano aiyũrĩte ihenya inyuĩ kamũtugo kau ga gũ-scroll thimũ ciene mwĩrute mũno ti kamũtugo kega thiĩ na mbere we ndĩna mũtugo ũcio hau arĩkĩrie njĩtagwo Wambui wa Kamau kuma Ndenderu nĩ mĩhaka ĩrĩa ndĩigĩire nĩ ndikoragwo comfortable mũndũ angĩũka gwakwa athiĩ bedroom yakwa ndũcio nĩnyonaga tora nĩ ũroka mũno tũranji kũmenyerana ngarigwo tũrĩ arata noka nĩ twanji kũmenyerana na njĩra ta kwĩna arata njĩtĩkĩrĩtie ona mangĩũka gwakwa mage kũingĩra bedroom nĩ ngũrigwo ke ũracenjirie ke ndĩrakũhĩtĩirie no kwĩna andũ moka mathire kũ makire nyũmba nĩ macocorire maũndũ ta macio na ta Wanja niĩ ndiendaga kũhũrĩrwo thimũ ũtukũ rĩu mũndũ angĩhũrĩra thimũ ũtukũ ndĩmĩroraga tu guoko ngarigwo ũyũ ona nĩoĩ kwanza andũ mandakarĩa nĩ mũndũ ũĩ mũno anake nĩoĩ mũno nĩoĩ ndũbati kũhũrĩrwo ũtukũ akũhũrĩra thaa ithano cia ũtukũ twĩrane kĩ thengio mũno reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũkwĩre ũhoro wa social media na tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya reke twaranĩrie tũrarĩrĩria ũhoro wa mĩhaka na nĩ twaigua mĩhaka nĩ mĩingĩ andũ meĩkagĩrĩra we wĩ mũndũ kĩũmbe ũgatua niĩ haha ndũgakĩre haha niĩ ndiĩkaga ũguo niĩ ndiendaga ũguo niĩ maũndũ maya ndiendaga kũmona maũndũ maya ndiendaga kũmaigua ndiendaga kwarĩrio ũguo ndiendaga kũ-approach ũguo na ĩyo nĩ mĩhaka ĩrĩa mũndũ akoragwo eigĩire na nĩ mĩega rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenya atĩrĩrĩ mĩhaka ĩno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akĩra mĩhaka yaku rĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa thĩinĩ wa social media tũreĩta Citizen Digital nĩ tũreĩta Inooro TV nĩ tũreĩta reke twaranĩrie official Njeri wa Kamau nĩyo yakwa kĩũmbe angĩkorwo hena kĩũria ũrĩ nakĩo kana nĩ kwenda kwaranĩria na atarani kana ona nĩ woni
kana ona urenda kuga gakuo kau wagurire ku uria ciothe nĩ tũcokagia ciũria nke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ njoke kũrĩ Newton Mburu. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akĩra mĩhaka yaku rĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Now, kĩndũ kĩmwe wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ona mũndũ atarĩ arakĩra mĩhaka we nĩ wagĩrĩirwo kwamba kũiga mĩhaka kũ make friends na andũ arĩa mũinteractaga nao mamenye nĩ ũrĩ mĩhaka tondũ mũndũ atangĩmenya nĩ ũrĩ mĩhaka rĩ ona gũkĩra no kũhĩtũka arĩkaga atĩa. Twarie for example ũngĩaga gwĩkĩra thĩgĩngĩ handũ rĩ ithe mũndũ wothe to gũkĩhĩtũka arĩhĩtũkaga ona nĩ arĩmenyaga nĩ ahĩtũkĩte aca. Ta rĩu tũndirwo atĩrĩrĩ nĩ Wanja kĩndũ kĩmwe atendete nĩ andũ kũmũhagi so closely. Rĩu ũngĩaga kũmĩkia andũ mamenye magatiga gũkũhagi tarĩ temperature maragũthima tondũ kũrĩ andũ magĩthima makĩhagaga mũndũ na magaikara hau atĩ tũrĩa thermometer ĩrekagwo ikare nĩgetha yambatie yambatie gauge yambatie gĩthimi mũndũ ũcio nĩ aikarire mũno ũguo mũndũ ũcio nĩ ta temperature gũgũthimaga. Rĩu nĩ wagĩrĩirwo andũ mamenye nĩ maintainaga social distance, physical distance. People like their social boundaries to be kept. Na mũndũ atakũhete shati ya kũingĩra to some limits nĩ agũtake offense, nĩ ũkũrakaria mũndũ. Kaũndũ kau karatũma mũndũ arakare rĩ nĩ gũkorwo nĩ ũkĩrire mĩhaka harĩa kwendagwo ndũgakĩre. Thengiũ mũno Newton Mburu. Ndaririkana ira ndĩraikarĩte handũ tira ndingĩririkana nĩ mũthenya ũrĩkũ no nĩ kiumia-inĩ o gĩkĩ ngĩthiĩ ũguo na ngari harĩ ũrĩa ũrona TikTok. Rĩu ũyũ mariganĩtie arathekio nĩ TikTok na thimũ-inĩ yene rĩu marathiĩ magĩthekaga othe erĩ no nawe nĩ gũcũthia aracũthia thimũ yene na ngĩrealize andũ aingĩ mũno nĩ ũkoragwo ũgĩtũma message no ũrĩa mũriganĩtie rĩ ritho rĩrĩ message-inĩ nũkona na kauti kamũtugo kega ndona ngwete kaũndũ kau. Na ũkiuga ũguo ona amwe still nao nĩ magaga kũiga mĩhaka ĩyo mũndũ ũcio mũikaranĩtie nake matatũ-inĩ no rĩu kĩrĩa arona anĩrĩirie na athekire nginya ona ũtekwenda kũrũga mĩhaka ũgeka atĩa. Human beings are curious. Na rĩu ndambĩrĩria gũcũthĩrĩria andũ ene ngũkĩiga maitho hau ona niĩ nguonie nĩ ndĩrona kĩrĩa ũrona. Yes. Wangeci mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũraiga mĩhaka yaku rĩ nĩkĩ kĩ-informaga decision ya mũndũ ya gwĩkĩra mĩhaka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake? Mũtũrĩre ũyũ nĩ njugaga nĩ wega gũkorwo na compartments cia mũtũrĩre. Compartments nĩ ta na gĩkũyũ tuge nĩ ta ka wardrobe ona rĩrĩa na wardrobe mũciĩ rĩngĩ ũtikĩrĩ harĩa ũigaga tũcati tũmĩbuto korwo whatever tondũ nĩgetha for ease of nĩgetha ũgĩthiĩ gũkĩra ũkamenya kĩrĩa ũrenda gwĩkĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa wagĩa compartments mũtũrĩre-inĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ number one wĩna social life na ndambĩrĩria na social life tondũ nĩ njũĩ mbeũ njĩthĩ inyuĩ rĩu that is the main thing ũkĩrĩ na arata ũrĩ na gũthiĩ kũrĩa mũthiaga na what have you ĩyo nĩ compartment mwanya na nĩ wega kũmĩ safeguard na kũmenyaga atĩrĩrĩ aya arata akwa rĩ ũũ no ũguo nĩguo tũrateithania na nĩ njĩraga andũ maita maingĩ tigana na mũrata ũtarĩ kĩndũ angĩkuongerera we nĩ kũmonyonya no ndarĩ kaũndũ ona idea angĩgakũhe. Choose your friends wisely nĩgetha ũkamenyaga atĩrĩ rĩrĩa ndagĩa na kaũndũ nĩ ingĩteng'erera na niĩ rĩrĩa oka nĩ ngũhota kũmũhe so that is one compartment. Kũrĩ compartment ya family toguo Mburu atwĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩna family time ti rĩrĩa mũraika mwendina-inĩ kana mũrĩ na andũ ũrĩ thimũ-inĩ we ũgĩcati na arata rĩ ithe tũtigire hena compartment ya arata koguo rĩrĩa oka family rĩ nao mĩhe time ĩrĩa wagĩrĩire. Gĩa na compartment ĩngĩ ya rĩrĩ spirituality na maũndũ marĩa mangĩ maragũteithia inyuĩ mũrĩ cukuru ũkamenyaga mathaa ma kũingĩra kĩrathi mathaa ma gũthoma andũ amwe uri mabuku-inĩ uri TikTok nĩ ũrĩa gũthire yani you are everywhere ũkarega kwa accomplish ũndũ ũcio. But the most important compartment nĩ yaku we mwene na hau nĩho self care yũkagĩra Njeri ũgakoraga atĩrĩrĩ we ndũrĩ na time yaku mwene uri kũrĩ arata uri social life atimia arĩa maratũthikĩrĩria uri ciama ta 10 ukiuma gĩkĩ ũgateng'era gĩkĩ uri ngumbato uri nako koguo ndũkoragwo na kahinda gaku mwenye gwa kwĩreflect kwĩyũria atĩrĩrĩ niĩ nĩkĩ ngwĩka nĩgetha ndĩ improve niĩ mwene na in psychology tugaga nĩ self care na me time nĩ
kindu very important na nikio twagete muno muturire-ini Njeri nikio rona a lot of mental health issues igithie na mbere tondu ndukoragwo na kanya gaguikara wi reflect wi uria ni ndita wa ngeciri muturire wakwa ni atia ngwenda mathombocanio maya twatukania wardrobe yaku na ndungimenya kuria shati waigire ndui kuria no ucitire guo ciothe thi nigetha urore shati iria ciahuritwo last week aca nitugie na kamubango gatiriri Monday niguo ndenda gwika Tuesday igikinya thaa ciganona ngakoma ndiu mukomaga thaa cigana tondu kinya thaa kenda uria TikTok andu acio urarora ri they are making money no we ni kumafollow agakianga mathiko mao ni uranidi kwihe limitation ndiu kana waga kuhurwo thimu thainya ni gukoma ukomaga kana ni kuingiraga maundu-ini riu ni ma TikTok nikio ndenda guthumburwo so ni time ni kuga atiriri ona we na mihaka yake yaku akothenya nirio urakoma iyo thimu tigana nayo kinya ugokira kiroko akorwo athi gucerera mami kana baba kana mundu uri ungi gia na time now abotigana na arata wathi kuri arata give it your all akorwo ni spirituality menyaga atiriri ithinire ko tau ndirona kuri na a lot of complaints ndathire kanitha na ngikuona mucunjio cio ndungimuhold accountable tondu ndakugerire gwaku nyumba niakugirire ukaigirirwo moko gakuruma no na kou ukauga ngani aguikirie ndaimono uguthiite gwika atia nduikare hari uramenya ki so those are the limits we need to make na wona wekira demarcations muturire-ini waku andu mariethaga password na passport ya kuingira no na watua ni kiharo o mundu kuria umire o matuhu maria maumire riu na ndwimenyaga we riu so in mental health tugaga have compartments in life no safeguard as much as possible and then verbalize like andu mamenye I do not consume that waikirio ka video kana maundu tarenda kuona mwendu acoka kundumira video ihano no wona wakira ri iyo no ucio ndigae guikiria ndakuhagi na nduranjira ndurita kuhagwo ri okere riu ngoya temperature fiu Thank you, Catherine Wangeci. Mundu ri na kiuria kana kaundu arenda kugweta iguru ria ndereti twa muthenya wa muthe. Tuli na mbere. Ritwa ni Wachira Weru kuma Mukuru-ini. Wenda kuria atiriri. In case muru nioka no ageria fiu ni ona ni ahituka mihaka. Ni atia ni kindu kiriku kiega ungihota nigetha ndage gwakira mihaka yo ringi. Thank you muno mundu ungi wa mwisho. Hatire mundu ungi alright reke twambe tutithie hanini nigetha twacokereria tutirihe ndereti tuna gucokia kiuria kiu na ningi tucoke tumenye atiriri tugwika atia nigetha andu matigathie na mbere o uguo kuorio nigetha andu matigathie na mbere na gukira mihaka itu tari uguo ni ndiendete gwikiranira kiratu na mundu tondu njikiraga kiratu kinini muno njikiraga kiratu namba 37 riu oka we hatiriria kiratu kiu ndikanekira ringi reke twambe tutithie hanini tugucokereria thutha kainda gatari kuraihu. Ungikorwo thiini wa muturire waku ndureikirira mihaka ri ukuhana kiharo kiria githakagirwo mibira yothe kana ni football kana ni rugby kana ni ki kiharo kiu gitimeraga nyeki na njira njega giko kiumagarikite hingo ciothe uguo niguo muturire waku ukuhana no riu hindi ria mundu nake arakira mihaka iria weigiire ri ni tuoria wagirirwo ni kumu approach na njira iriku tondu rimwe nginya ona ni muciari urakira mihaka yaku tariguo ni kuri muciari ukaga agakumirira na ndakugite ni agukaga riu ukarigwo riu ngumwira atia na tondu ni ona ndiendete gucera ngirwo ndiendete gucererwo na appointment ngodethagathaga twambiririe na Newton tucoke kuri Wangeci. He kiugo gia githungu tukuhoya gitagwo gutwika assertiveness. Dio kiugo kiria Wachira tungihuthira gia Gikuyu gia kuga assertiveness no ni kuga atiriri nie nyendaga ũũ ũka make very clear ati ũguo nĩguo wĩkaga atia na nginya ũterĩte mũndũ kũrĩa aciari kwanza moĩ gũceti nĩ haka mũno karĩa rĩu matũreraga na ngwĩciria ona ithuĩ rĩu tũrarera we still do it ũrĩa ũngĩrora mũndũ tu na maitho akamenya mũhaka ũkinyĩte ha ona ndũnamwĩra you know to hĩndĩ ĩrĩa watuĩka assertive no verbalize mundu amenya hau neho mehaka ikinyite kana umurore tu na maitho for example ni tuge your son ni ekwenda kuoya ngari yaku haimagare nayo na we ni uguthia kanitha kana ni uguthia mucemanio no ndakuhoete ngari iriku riu yo kiuma njari ukona ngari ni wewe rangi ku gate-ine umuhurire thimu acoke hari uria ungimurora
na wamurora tu na maitho amenye mihaka ikinyete hau. So you have to be very assertive. Now, nituge kwi andu angi nao mahuthagia ngoro muno makoma mihaka yao gutire ona nituge nginya ya kanitha-ini riu kwina kanitha cironeka citari mihaka ukona mundu ta Wanja ni athie gukihoerwo kana Nicole no maundu maria arekirwo akihoerwo haria ona aria marerorera ni mararigwo ni ndaimono irarutwo kana kuongererwo irongererwo sawa etonwa yundu iria nginya ukarigwo guku ni kanitha tukire kana ni maundu ma githemba kingi tukire guku etoni warigwo kana ni mazoezi arekithio kana ni kuhoerwo arahoerwo so parties andu aya young ningi ukekirira mihaka ugatuika assertive ati ndungi invite just to any forum arataku ni moe kuria magiko invite na nginya what time neguo. So you have to be very assertive bwana washira ako ni uhoro wa mundu kuoya kindu giaku for example kira tutagikwe nakio ni a brother kana a friend we ukwenda kumagara nakio nikio kubangeire kana jacket yo no we nayo njaga ukona mundu ni we humba na ni ambiriria gwika atia guthi you have to be assertive ati reke andu aria mwe hakuhe nao makumenye nie nyendaga uu nie njikaraga uu hindi yo ni mukuhota guikarania na thayu no tiga we kurakaraga tu ati ndwaragia wahitirio ndwaragia na nduvaporizaga anything we ni kurakara urakaraga ukarega kuoya thimu cia mundu no karega kumwariria to ni arugire mihaka no ona we mwenyewe kuri andu mateke hariro na matamenyaga nginya kana marugire ki mihaka be assertive na gutuika assertive ti kurakara ni kwaria no kera mundu no mwire tari joking ri reke ngwire my friend wenda kumena umene sawa ndio wabiriye kwira mundu uguo na ni uratheka wata kumwira undu very serious umwire ke ngwire my friend wenda kumena nie nyendaga uu sawa mundu ucio muikarania wega muno. Thengi muno Newton Buru urenda kuongera kaundu thina mbere. Okay. Ngwendaga kuga atiriri self care is not selfish. Hindi uremenyerera ri ti kuga ati ni wamena andu aria angi ti kuga uri mwitei ti kuga nduri na feelings cia andu aria angi urenda kuga atiriri my interests come first na unfortunately ni tukoragwo na mixed messages koguo ri ndiramenya biu uri urenda ni kugesi ndiragesi reke ngerie no gukorwo ndakurakara but if you are clear with your self care ukamenyaga nie tondu wona ndathie handu haria ni ngurakara wona ndathie kiama kina ndiuma kuu ndi murakaru wona ukaremwo ukona ni ndiguthie na you know kuri kaundu andu matari mamenya njeri no is a complete answer na tokinya utidio ki explain ndigo kai tondu ukuhenda kuhenania just say ndikuhota gwika atia ndukanorereke rukinye hau that is self care na koguo ri tukiaria uhoro wa boundaries ri ni tumenyage atiriri kuri kundu gwa kuga yes kuri kundu gwa kuga no na ndurani ndikuongerera kindu kingi kana gukururira ucio ni muiganu nawe ri uwimenyerere nawe ndugakona we ni urathi boundaries ni ciene tondu no gukorwo turaria haha we no hitagirio no we mahitia maku ndukaga atia nduonaga koguo uhuthira maitho maku huthira matu maku huthira senses ciaku ukamenya nake ng'ania ri kuri handu itarikaga atia na ni uguikara na thayu na andu thi na kuhitia ni tikuru gucokera mahitia ni kuo. Thengi muno Newton Buru. Catherine Wangeci nagenere tuma nao thini wa studio ni undu wa gwitikira guikara thi nigetha tugie na ndereti ya muthenya wa umuthi ni ngurekereria na kuga atiriri akirema muno ri cut them off tigana nake mundu ucio tondu riu ri angikona ngoro yaku araguturiria gikihikiraga mihaka yaku na ni ugite na ni ukoretwo assertive no mundu bado ndarakuigua ri cut them off tigana na mundu ucio nginyagia hingo igi njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranĩrie.